Rĩrĩ atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gũkũmithia minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi thutha wake gũkũmithia thirikari rĩu makĩenda atige wĩra. Gĩcunjĩ kĩa atongoria nĩ meyumĩrĩtie gũtetera Muturi makiuga ndarĩ mahĩtia ekĩte. Mwathani ũtũiguĩre tha. Matongoretio nĩ seneta wa Embu Alexander Mundigi moigĩte Muturi ndarĩ mahĩtia ekĩte kuona maũndũ marĩa aragwetire nĩ maũndũ marekĩka nginyagia ũmũthĩ ma mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate na kũhithwo. Sioni haja ya Justin Muturi kuwekwa pressure aweze kuresign. Ile kitu naomba ni Justin Muturi na rais wetu ambaye ni William Ruto na Deputy Abraham Kindiki Kithure na leaders wale wengine wakae pamoja wasemesane. Mundigi nĩ athiĩte na mbere kuga kũngĩkinya Muturi nĩ ekũhagũrwo kana abutwo wĩra ta minister, ũndũ ũyũ ũgũthiĩ na mbere kũmenithia thirikari ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrarakĩtwo nĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Mĩario ya Mundigi nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria taũni-inĩ ya Embu Mugo Mate. Ukiona Muturi ametoka pale nje ni kuonyesha hakukuwa na nafasi ya kuzungumza pale ndani, na yale mambo ambayo unaona watu wanajiexpress ni yale ambayo yanawasinya, yale ambayo yana wa, wa, wafinya wafinyilia na yale ambayo yanawauma. Mimi naunga mkono yale Muturi amefanya ya kwamba ameongea akijitetea kama mzazi na akitetea watoto wengine wa Kenya ambao wanagandamizwa na system ambayo sasa imetundisha zile siku zilikuwa za kina Njoya na kina Matiba kudhulumiwa. O kahinda-inĩ o kau mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ orĩtie Muturi atige wĩra na anyitanĩre na mbũtũ ya atongoria a mũng'ethanĩro amu mĩario yake nĩ kĩonania kĩa njũtũkano iria irĩ thirikari-inĩ. Mimi ningekuomba uje utetee raia wenyewe ambao tuko nao hapa nje. Wengine wamepoteza watoto wao, wengine watoto wao wameuawa, wengine watoto wao wameuziwa uoga, hata wakati wamekidnapiwa wakiachiliwa hawawezi ongea. Ukuje uongee ukiwa pande hii ya nje. Jambo lingine, ukuje tujaribu kuweka mlima na watu wetu pamoja, tuweke mambo ya East tuachane nayo, mambo ya West tuachane nayo, tuongee mambo ya Mount Kenya Region ikiwa kitu kimoja, ndio tuweze kujenga taifa tukiwa kitu kimoja katika Jamhuri la Kenya. O Koimburi nĩ orĩtie thirikari ĩnine ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate kaimana kuona gatiba ya bũrũri nĩ ĩhete ya Kenya wĩyathi na rĩu thirikari nĩyo ĩragarara wĩyathi ũcio handũ ha kũũgitĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.